na nigetha agĩa na hinya wa gũtorania rĩu kĩũria kĩrĩa tũrenda kũrania nĩ atĩrĩrĩ tondu nĩ mũtirakĩmenya mbara ici kũrĩa irauma nĩ mũtiramenya mbara ici kũrĩa irauma cirauma kũu nĩ ũndũ wa kĩ tondu gavana witũ nĩ aruta wĩra kana ndararuta wĩra nĩ aruta wĩra kana ndararuta wĩra athiĩ na mbere kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra kana atige kũrutĩra wĩra andũ a Kiambu athiĩ na mbere na kũruta wĩra rĩu gavana tuma nake harĩa tũkĩgwatia matawa ũcio nĩ wĩra kana ti wĩra basarĩ ici gavana oka kũraunchi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũĩ nĩ ciarũgamĩtio nĩ igoti nĩ mũĩ tũ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa basarĩ ici tondu hĩndĩ ĩrĩa onekire atĩ o mweri thutha wa mĩeri ĩrĩ aroka kũheana basarĩ mathiĩ igoti makĩrũgamia rĩu mbeca itũrĩte kũrĩa na nĩkĩo kinya basarĩ ici irona cicereirwo rĩu tũgwĩka atĩa tondu andũ arĩa no mbara menacio tũgwĩka atĩa gavana wanyitwo ndũgatũgirie ithuĩ tũraumĩra bara nĩguo kana tiguo tondu matũrĩte o ũndũ twanjĩrĩria gavana akanjia kwĩyo ningĩ thiĩ gũkũ nĩ mũĩ regime wengĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere na Kiambu kana tiguo tũramũria atĩrĩrĩ karĩ o Kiambu inyuĩ nĩ mũreyũria kĩũria kĩu karĩ o Kiambu no Kiambu gũkorwo atĩ gavana nĩ kwĩna thĩna kana tiguo gavana tũkwĩre wĩyũmĩrĩrie tondu ithuĩ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũreka atĩa ũraruta kana tiguo gavana ithuĩ tondu nĩ tũrutĩire twana tũtũ tuma haha rĩ ndĩmũtia tuona twana tũ nĩ tũtheru nĩ tũranyua ũcũrũ nĩ tũrarĩa matumbĩ tiga nĩ gavana agoka na mĩkakati ĩyo rĩ agatwĩra ithuĩ tũthi macinani rĩ wĩra ũcio nĩ ũngĩroneka ũguo hana nĩ mũthiũrũkĩte thukuru ũrĩa ciakĩtwo ECD nĩ PP1 na PP2 kana tiguo thukuru nyingĩ ithiĩ tiakĩtwo gũkũ nĩ gĩakĩtwo gũkũ no gĩakĩtwo niĩ ndĩrenda kũmwacua atĩ gavana ndĩrĩa kĩrathi kĩrĩa gĩa gũkũ nĩ kĩmwe iria ũtũhete kinya gĩa kũrĩa gwitũ mbaũ-inĩ iria tũnyitanĩirie nĩ imwe irakwo gwa kahinda gaka nĩ hega tondu no nginya tũ make sure atĩ Kiambu harĩa yarũma ECD ciothe nĩ ciaka atĩa nĩ ciarĩka na gavana nĩ egũtũhe ũhoro ũcio nĩ wega ũguo ũndũ ũcio ũngĩ gavana ingĩenda kũhoya hĩndĩ ĩyo gavana wanjĩra mũtumia ũcio gũkaga katĩ ũranjĩra njari nake anjĩra o kĩũndũ kĩmwe komanda mũcio anjĩra etagwo Joyce rũgama Joyce gavana hĩndĩ ũranjĩra njarie nake hau ũguo kidogo Madam Joyce anjĩra nĩ wa kũrĩa Kĩhenjo kana ti kwanyu haya ũrĩtwa witũ nĩ Kĩhenjo Kambũrũ mũrĩ inyuothe gavana mheshimiwa witũ karibu sana kwetu na MC othe ithuĩ niĩ ngĩũka ũguo na bara ndĩroka ngĩitagĩra ECD ĩrĩa ciakĩtwo na gũkũ mata ngĩũragia gwitũ ĩgakwo rĩ mheshimiwa nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ ngũthaithe tu harĩa Kĩhenjo tũthiaga kilomita 2 gũtwara ciana cukuru rũcinĩ na kũmagĩra hwaĩ-inĩ tondũ ngĩrekia mwana bara ngamũthaitha mũtũhe ka ECD hau na ithuĩ gathaka ũguo tũrona tũthakarĩte na nĩ tũgũcokia ngatho na Ngai akũrathime. Thank you muno gavana video ĩrathiĩ online andũ magathi magetha mũgũnda wa mũingĩ na maraheo ĩka 3 nĩgetha manjĩrie thukuru ng'ima kuma ECD ĩthiĩte kinya grade 9 nĩ aya maratongoria ũhoro ũcio na tondu ECD nĩ kũrĩa ũhoro ũcio ũtindĩkana naguo nĩ hega hau rĩu rĩ tondu andũ arĩa no kũhũra marahũra gavana rĩ nĩ tũkũmarekereria mamũhũre kũrĩa na moke wa gũkũ ground nĩ tũgwĩtĩkĩra mamũhũrĩre gũkũ gavana tonda gũkwacua atĩ we tũrenda ũthiĩ mĩaka 10 nĩguo kana tiguo 2027 ũkĩrĩkia ithuĩ hau natio tũrakororera gavana ithuĩ tũrenda ũkĩrĩkia 2032 atĩ kĩ 2032 gavana eke atĩa ambate nĩguo kana tiguo ni Kiambu na ithuĩ karĩkĩ tũtirute president ritarĩ nĩ hega kana ti hega na tondu gavana ma MP nĩo maragwĩka ngero ĩno kana tiguo gũtingĩtuĩka atĩ ma MP maitũ nĩo marahũra kĩ gavana tucoke tumarekererie nĩguo kana tiguo twakĩmũria atĩrĩ gavana agĩthiĩ na rũgongo rĩ kana tiguo nĩ mũrenda mbate gavana akĩambata rĩ ndarabatara kinya jeshi yake ya kũmũnyitĩrĩra kũrĩa tũmũnengere ambunge aya maramũhũra nĩkĩo gavana tũgĩthiũrũka 2027 tondũ tũraugire mwaka ũyũ nĩ wa wĩra nĩguo kana tiguo mwaka ũyũ nĩ wa wĩra no 2027 ĩgĩkinya gavana ũgĩthiũrũka rita rĩa kerĩ na ndĩramĩthiũrũka hau hatirĩ ũhoro wa ithuĩ tũrakũhe 2 term na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũka tondũ rari itũ nĩ mũrona gĩthomo ũrĩa gĩthire thĩ kana tiguo gavana disappointment twĩ nayo thĩinĩ wa gũkũ rari nĩ atĩ thukuru ĩrĩa ĩrongereire marks nyingĩ nĩ 0.5 points thĩinĩ wa KCSE na nĩ ithuĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Kiambu ng'ima nĩ mwene ithuĩ tũrarigĩtie tarari
ni muramenya ni ithuĩ tũringĩtie na 2.1 point out of 12 points gĩthomo gitũ gĩthĩ kana tiguo ĩ na nĩkĩo tũrauga atĩ gĩthomo gitũ twagũkĩrora ciana citũ ithuĩ ciĩkũmĩra mwana arega gũthiĩ thukuru rĩ na ithuĩ tuĩ akagia wĩ mũciari nĩguo kana tiguo angĩgathiĩ atuĩke mũkora rĩ nũ wa mbere ũkamba kũ affect nĩ horo ũcio we ta mũciari kana tiguo na nĩkĩo tũrauga tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha gĩthomo gitũ onakĩo kĩagĩre nĩ hega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ithuĩ kahinda gakinya no tũgũka tũthiũrũke no wĩra wa mbere twambe tũgĩthiĩ na mbere gũkĩnyitĩrĩra gavana karibu sana thĩinĩ wa gũkũ gavana reke tũkaribisha gavana witũ karibu sana haya rohio guo chukua makofi ya juu haya tuendelee hivyo tuhorero hivyo oreka na ngabega alafuta dia tomae osionake kaino amurani maga baba nabi la dia hiyo kazi dia hiyo aya thengio muno tuikare ithe andu aitu akamburu andu akamburu muriega ringi Ngai ni mwega na hindi ciothe na boruke guoko gutugeithanio haria o mundu ari tutirigaine ni muramisi ta hihi mwaregire guka kundura niki mwaigwa ni ndata muroko uria ni njira mutoi nigumutigira riri mundu wa kumuonagia mwaigwa ni ndaka gutharikirwo mugakiuka nari mugakinyitirira kana tiguo ni mwiri ndambiriirio kuria ringi ni mukuririkana mieri 3 ngikorwo wathici ningi ngiuka ningi ngikorwo mucii ndakorwo mucii tuikarite nyumba na nyina wa mbui ndacuthagiriria ndirisha kuria ngonaga thigari hakuhi ngiri cie kuria barabara-ini riu magiuka ningi makigiana tena andu ngiri imwe magirite njamba ino irugamite haha na ndeika riu tukegiana makire kunjigirira igenyo nyingi ati agaki horo wa mbeca makiaga ha guthinikania riu ningi maraikara maramenya ati o haria kabiacara karia ndambiriirie ndi kamwana kanini gakugeria gwiteithia kabiacara ndambiriirie ga guthambia ngari kuma guthambia ngari ngiruta tubera twa miaka ngicoka ngiruta kwendia ngari ngithondeka kiandanduka gaituka handu ha kwandika anake na iritu miaka 40 umwe miaka 40 ndurite hau na ni mwendeke mwiraga nie ni mwende mwana wa single mother na ndirigithathi ria mucii wina ciana 6 riu koguo hau niho ndarerera aria angi ndamateithiriria mundu athiona kawira gake niho haronekaga na ciringi imwe korwo atuika mundu uyu no nginyagia tumuonie ngangambute riu utuko leo cio ngikorwo ne gukikorehwo ta thigari ta 200 magiuka kwananga indo ciakwa guthiururukania kuhurana maragita no na ni ndiraiga indo ciothe cihenagwo ni uria wi iguru kana tigwa andu aitu na muthini muru ni muthini wa ngoro kana tigwa andu aitu na tondu maya meho maya moko maria ndaceririe namo maya twacoka wira ringi Ngai ahingura iguru ciguka maita meri maira cirariho kana tigwa andu aitu no kireka nie ndikaguithia mururi na ndikarenga mwaki na maundu maria ndoigire ni gwikira andu a Kiambu no ngumekira na nguruta wira itekwihugura na hatire handu nie nguikara ndundu na mundu ati nigetha ndimuthaithe kana ndimathaithe ati matige kunjika uria maranjika nigetha hingure murango wa indo cia Kiambu ndigwitikira kana tigwa andu aitu na riu acio marahura guku guoya murero hani anyutu maya abunge magathi makanyita noguo na atongoria ao magacoka magathi mawabici maria mena andu mena hinya wa thirikari kumera ni tuthukie mundu na tumwanange maririkanage mwene hinya wothe ni Ngai kana tigwa andu aitu marendaga mangarure mbaũ ati nduike ndu ndathie bara-ini ni ndatigana na wira wa kaunti ya Kiambu tondu mwe kaunti ya Kiambu riu ni tugite ngumo njega ya uthii wa na mbere na ni kuri andu maturaga mendaga kurira thina wa andu aria angi nigetha mwoka guku magakoraga andu mena thina muingi ndathie haha iguru mutumia mukuru oka ndehera mbembe ithatu inyitanite uguo iciarite oro imwe 5 na ndona uguo ngoro yakwa gakena tondu ni ndiramenya mutumia ucio ona maria mangi mothe mangithia atia no gwake mucii gutingigia ng'aragu ya nda kana tigwa andu aitu
anake aitũ haha mũgĩthiĩ mũũria arĩa mokaga hĩndĩ ndĩraheana tũkũrũwe ũmũkore gwake mũciĩ thutha wa mĩeri 5 mwanake ũcio na mwĩhoko